Alice Mwaura ni akinya na niwe mwene IFAM Investment niwe MD ego nigetha gukorwo agitwira atiriri auga atiriri ona mwaigithie thiini wa nyumba mumenye mutigake nyumba-ini guothe tondu no muriria mwaga kutigia mugunda no mukwagagia kuria na ni mukuhuta na mwahota guthie nginya Tanzania na ni muraiguire njui ni irendio na ng'ombe igakingatwo mwena ucio uguo no nginya mukorwo mukiigithia na kurima na kuringana na urimi wao wa Alice kuma guku kwa IFAM Investment matikirekaga uhutie tiri we niwe makurimagira magakurehera o mbeca hau ikarite thi maundu matirenda nginya wethe mugunda tondu nio magiethaga mugunda no hihi urimi ucio wa digital ni agukorwo agitwira urutaga wira ati riria eriga haha twarungire igire tutiahotire kwaria no wandanduku na andu ni moririe muno uhoro wa urimi ucio wa IFAM mbere ndae wa this uhoro wa kwanyu mwega muno na ndagithia mwiroreri witu wa Kameme TV tiguo ndakena muno ni undu wa gukora kwina urugari guku niguo guku mwaki nduri wahora niguo ndukimageithia no mere ritwa riaku na ndamageithia muno o ringi njitagwo Alice Mwaura mwene gite wa IFAM Housing Cooperative niguo na kunikuo otogo wake gweta nikuo tukiaragiriria uhoro wa gukuria irio thiini wa migunda itu ira turagura ni tondu muiku ni endete gatiri na gatiri ni kega no tugacoka tugakimena atiri muiku ni mundu wa kio na ni mundu wa kurima kuma tene ani kiuigua ni kwari thimo ta iria cia gwatanagio ati kana gukerwo ati utarimithietie ndaigaga murothi uguo ni kuga muiku kuma tene ari mundu wa kwiyethera kindu tiri-ini uguo tiri u turagura ri haria turate ikinya ni kuriganirwo ati tiri u turagura tutiagire kutiganiria ugetu micege na mikengeria twagire kurima ona tugitinangagia ona tukigwatagira ni twagire kurima ithu no tugiciendagia no twagire kurima hanini nigetha tutikae gukihuta to ningi naguo wirago ruriri ungitwika ni rwahuta utingikihota nginya kwihariria guthie bara tugitwika tukuhunio ni mabururi ma nanja tondu riria gwatwika ati taru njuragia andu kiuria ngamuria no wendete uki twendete uki muno ni wendete njuki tutiendete njuki andu magacina marienda kurathwo mendete uki gukiuma ku uki nuki gutuma wage kuma China ithi matiguthi mathondeke kindu kihana uki marehe twaro ni mendete ki ni mendete uki concept ya IFAM nene tondu IFAM ni mucie munene wa members ta 1,200 uguo na ni kambuni cinyitanite cirateithiriria andu kuhota guthondeka utonga wa maundu ma gukuria indo cia kuma mugunda kuhetukira irio na kuhota gwaka nyumba andu macio mere tunyitithanagia nigetha riri tuhote ku accelerate ka tuhote kuhiuhia kana gwakiriria ku accelerate ni gwakiriria tuhote gwakiriria uhoro wa ukuria wa utonga uria ungituteithia kugia na micie tutegutira tugietha maruni niguo na nigetha tuhote kuona mbeca ici tondu ngirora uhoro wa nyumba kugia na micie andu ni makoretwo na challenge kanene muno ni undu wa mbeca maturaga bengi no wende muno kugia na gwaku no ndungihota ku afford mucie waku riu ithuĩ twi IFAM kana ndi chairman wa IFAM ni tugiciria tukiona atiriri tungihuthira resources tondu cooperative ni uhoro wa resources ni indo iria twinacio niki twinakio twina migunda niguo niki tutari ni mbeca cia gwaka koguo itungihuthira migunda eno tukurie irio twakuria irio cituhe mbeca tuhote gwaka iyo niyo concept ya IFAM na njugaga atiriri na nigukuhe muhiano mwega muno tukiaria uhoro wa utonga kana uhoro wa mabiashara ukwira uhoro mwega muno tondu ndina experience ya maundu macio mere ndina experience ya real estate ndina experience ya maundu ma nyumba na ndina experience ya urimi muno tondu ni kinya ni train kuria USIU ni kiria ni organization ya Bill and Melinda Gates Foundation maragiririo uhoro wa food poverty alleviation no horo wa food production ya sustainability ya irio cia andu cia kuria utanakinya kwendia cia mabururi ma nanja akwira atiriri ati ungenegera mundu umwe milioni 5 na yo negirwo milioni 5 nani negirwo milioni 5 ndware milioni cia kwa 5 migunda-ini ngure mugunda njoke nyanji kurima na yo ngure mugunda ucoke wanjie gwaka nyumba thutha wa miaka 10 ni ugakorwo either urwarite kana ugakua ni stress we mwaki ndiga no nginya na ndiga gwaka ni kuru to no nginya twake no nginya tuthie hau ndari horo wa kindu gitagwo cash flow no ni thutha ona mwaka umwe milioni cia kwa 5 ni gakorwo ndituite milioni 10 tondu principle ya mwaka ni atiriri no nginyagia wambe uharirie uikare thi uplani uinvolve andu ta 10 agucora makiwes moke maike mathabu meke atia uthi gwa kanjo wanjie step ya approvals ikiregagwo kiadjustaga ukiragwo no nginya wikio nie wanengera milioni 5 ri the following day itiga hore thimu riuke mugunda ririme the following day bebe Kenya seed ngure
kure mbura na gutire kanjũ ĩroka atire approve ndĩrabatara nĩgetha ndute wĩra ũrĩkũ Ũcio. ũcoke ũrore atĩ ũrĩmi nĩ ũkoragwo na kĩama nĩ kĩama kĩa Ngai atĩ ũhandaga mbembe ĩmwe niĩ ndĩ andũ nĩ matĩkaga ũndũ ũcio tarĩ for granted no ndĩrakwĩra ndũkanae kuona maũndũ ma Ngai tarĩ ithako tondũ ũhandaga mbembe ĩmwe tu ũguo ĩkaumia mbembe 400 mũcakũ ũkorwo na mbembe 400 na nĩ kahinda ka mĩeri ĩna na njĩra ĩngĩ rĩ ũngĩkĩra mbembe ngũnia ĩmwe thĩinĩ wa mũgũnda na nĩ example ndĩraheana ndĩrera mũndũ ũrĩa mũrĩmi witũ thiĩ ateng'ere oe mbembe ikũnia rĩmwe kahande nĩ example ũngĩhanda mbembe ikũnia rĩmwe nĩ wagĩrĩire kũruta mbembe 400 ngũnia 400 thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ ũcio literally nĩ kuga atĩrĩrĩ wahanda waru ĩmwe ĩgũkorwo ciringi 5 kũhanda thĩinĩ wa mũgũnda waku thutha wa mĩeri ĩna nĩ wakorwo na waru 20 ũcio nĩ ũndũ practical he mũndũ takĩũĩ ũguo na ngari atĩ ũndũ mũgeni ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ milioni ciakwa 5 rĩ ingĩkĩra mũgũnda rũciũ rĩ tondũ ndĩrabatara approve na kĩ na maũndũ macio mothe ma plan na kĩ rĩ njĩkĩre mũgũnda rũciũ rĩ thutha wa mĩeri ĩna no ndĩcimultiply maita maigana macio 20 hena possibility as long as nĩ ĩkĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo wonaga wangĩci andũ aingĩ arĩa itang'a na nĩ kũrerirwo ũguo na nĩ gũkwĩrwo rĩngĩ atĩ itang'a iria nene rĩu cia mĩaka yũkĩte ikorwo cikiuma mũgũnda-inĩ tondũ thĩ yothe rĩ population nĩ yathiĩ yongererekete mũno population kuongerereka nĩ tũnua tũrongerereka na mũgũnda ũrĩa wombirwo nĩ Jehova ndũkongerereka inji ona ĩmwe ũrĩa no population nĩ reka atĩa tũnua twa consume nĩ tũrongerereka na andũ makora ũrĩmi-inĩ mũno makauma mũgũnda mũno magathiĩ gwetha maũndũ marĩa mena mbeca cia na ihenya tondũ ũrĩmi no nginya weterere mĩeri ĩna no rĩu maũndũ maya mangĩ rĩngĩ nĩ ũrona mbeca o mũthenya andũ mendaga handũ marona marahutia mbeca o mũthenya ti andũ aingĩ makona patience ya gweterera mĩeri ĩyo yothe na rĩngĩ na challenges cia risk nĩ wetigĩra rĩngĩ mbura no yage kuura no nĩkĩo kũrerirwo atĩ andũ arĩa mekũ invest na maũndũ ma ũrĩmi nĩo megũkorwo rĩu ta rĩu thaa ici mũrahũrĩra kara mũhuko mbura yurĩte ũguo eke ngwĩre ũhoro wa ma andũ arĩa marĩmaga ũrĩmi wa biacara agribusiness matikenaga rĩrĩa kũraura mbura ĩno nĩ gũthũkia thũkagia no ningĩ hakĩrĩ na advantage tondũ rĩu ithuĩ nyanya citũ ciĩ thĩinĩ wa greenhouse mũndũ wothe ũhandĩte nyanya cia nja na ti gũkena rĩrĩa kũragĩthiĩ atĩ no nĩ gũkwĩra ũrĩa kũrĩ biacara ũrĩmi wa biacara nyanya iria cia nja rĩ itigũkorwo ciĩna maciaro mega nĩ ũndũ wa itiendaga mbura nene ya kuma na igũrũ ciendaga maĩ no itiendaga mbura nene ya kuma na kĩ na to nyanya tu horticultural products ciothe nginyagia mĩciri na kĩ ciendaga maĩ gũkĩra ciendaga riũa rĩingĩ gũkĩra maĩ ma mbura Wallace rĩu ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ okay inyuĩ mũkũnĩmĩra atĩa niĩ tũkorwo tũbangĩte tabarĩra hũthũ mũno ya gũteithia andũ tondũ nĩtũĩ ona tũngĩtũra tũhũraga ngita atĩ andũ macoke mĩgũnda-inĩ tũrĩmĩre rũrĩrĩ atũrĩme nĩgetha bũrũri witũ ũtige kũ import irio tũngĩtũra tugaga ũguo rĩ gũtingĩhoteka andũ macoke mĩciĩ na tũtingĩera kũ encourage andũ macoke mũciĩ tondũ andũ nĩ mathomire tũgĩthoma tũkĩrwo tũthome nakĩo nĩgetha tũgeke atĩa tũkone mawĩra mega ithuĩ ũrĩa twendaga gwĩka rĩ tũbangaga project ta iria ona cibangagwo nĩ andũ a nanja onjoria a nanja foreigners mokaga magathiĩ makoya mũgũnda ũngĩ nĩ Naivasha makaũthondeka wega makandĩka andũ aitũ wĩra na makagũra macini na makagũra system ciothe magekĩra thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ mekĩra mũgũnda-inĩ magakũria irio makendia na makagĩa na mbeca nyingĩ mũno principles icio nĩcio tũhũthagĩra tũgathondeka project ta icio tũkandĩka andũ wĩra rĩu werĩ na ũcio ũngĩ rĩ arĩa mendete mena meciria macio twĩna mo rĩ mekũrehe mbeca ciao tũgũre mũgũnda twĩ hamwe tũcoke tũrĩme twĩ hamwe makonaga maciaro mbeca iria tuona rĩ handũ ha mũndũ ũrĩa foreigner ũcio gũkwĩraga mũhĩndĩ kana mũthũngũ umĩte kwao akakũrĩma akĩinũkaga na ũtonga ũcio wothe rĩ mbeca iria tuona rĩ tũgaciga atĩa tũgacigayana gũkũ gwitũ na tũkahe ciana citũ mawĩra nwanyita rĩu hau ũrĩa tweka twathondeka farm commercial farm nĩ ikoragwo na system ina system kuona wathi nĩ ũkora kwĩna computers na server na everything mbeca nĩ guaranteed ogo twarĩkanĩra thutha wa mĩeri 3 mbeca ciaku ogo twarĩkanĩra thutha wa mĩeri 6 mbeca ciaku ogo twarĩkanĩra mwaka ũmwe mbeca ciaku rĩ cikoraga bengi tondũ nĩ torĩa wonaga cooperative society iria ciateithagia andũ kũrĩma kahũa aticirie kuona ũmũthĩ ũyũ no rĩu kahũa rĩ kana macani kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ mwarĩmaga mũgatwara society igeka kĩndũ gĩtagwo validation ikendia thĩ cia na rũraya yendia rĩ mbeca iria yona rĩ igoke kamwĩra tuona mbeca cigana ona tũkũmũgaĩra ũũ ithuĩ twĩ tofauti hanini no society no ũndũ ũmwe neyo ithuĩ twĩ tofauti hanini tũkĩrĩma rĩ tiwe ũrarĩma na ban tiwe tũrenda ũrĩme no ũngĩhota kũrĩma no ũrĩme no tiwe tũrenda ũrĩme nĩ ithuĩ tũrarĩma nĩgetha tũ employ professionalism
ya tutikana ati quality ndĩarĩ njega ande nĩ ciahire nĩ mba tutikana mwĩra ũguo hatirĩ kĩndũ we will do everything 100% nigetha we harĩ ũrĩrĩ ũgakorwo atĩ wĩ safe atĩ wekĩra ngiri ciaku igana rĩmwe nĩ ũramenya ci thĩinĩ wa thothaitĩ nĩ ũkona mbeca ciaku cina maciaro maigana ũna Wallace thogora nĩ maitho na kũhutia thogora niĩ ingĩenda kũrĩma rĩ tuge twambĩrĩrie na mũrĩmi mũnini njagĩrĩire kũiga mbeca cigana atĩa na inyuĩ na njagĩrĩire gũkorwo ngĩona cigana atĩa back faida tarĩu mũbango-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo greenhouse iria twĩnacio thaa ici twĩna cia horticulture cia nyanya na capsicum twĩna thoko cia kũrĩa zucchini na thoko ingĩ cia mĩkawa-inĩ nyingĩ mũno na nĩ product twagaga actually nyanya citũ greenhouse cia horticulture tũrendia ciringi 200,000 ũkagũra mũgũnda wagũra mũgũnda twacoka tũgakwenderia greenhouse 200,000 ũgĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda rĩ rĩu ũkagũre greenhouse mũgũnda ũrĩgũra kĩ wagĩa maciaro rĩ hau nĩho ndĩrenda rĩu ũnyite tondũ tũthiĩ tũrĩ kũheaga maciaro ma ciringi 150 o mwaka kahinda ka mĩaka ĩno ka mĩaka ĩtatũ koguo we ũrokĩte na 200,000 wauma wĩna 450 koguo no korwo ndũrarĩ kamũgũnda nĩ wagĩa na mbeca cia kũgũra kĩ kamũgũnda no korwo arĩ na kamũgũnda wendaga gwaka kanyũmba nĩ wagĩa na mbeca cia gwaka kĩ tũthiĩ kahora Wallace ndoka na 200,000 thutha wa mwaka rĩ mũkanengera 400,000 150 mwaka wa mbere faida mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ tacio na mwaka wa gatatũ tacio na he ingĩ ĩyo ndakwĩra nĩ ya horticulture nĩ ya nyanya capsicum itũngũrũ indo tũrahanda cia mũthemba ũcio he ingĩ ya tũrambĩrĩria ya mahũa maya ma cut flowers ma export ĩyo ĩna goro hanini na maciaro mao marĩ igũrũ hanini tondũ ĩyo kũmĩgũra ciringi 1,000,000 wagũra ciringi 1,000,000 nayo o mwaka ĩrĩ kũhea ciringi 550 kahinda ka mĩaka ĩyo 5 nĩ long term ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya mĩaka 3 ĩyo nĩ ya mĩaka 5 na rĩu rĩ thoko nũ mwethagĩra twĩnacio thoko ya kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩa ngwĩre nyambe ndarĩria hau tondũ athikĩrĩria kana eroreri nĩ moragia kĩũria kĩu maita maingĩ kaigua mũndũ agĩkwĩra ĩhĩ ndarĩmire kĩna gĩkĩaga thoko ngwĩre thoko ya indo cia kũrĩa ĩkoragwo kuo kĩndũ kĩrĩa kĩagaga nĩ strategy nĩ kuga atĩrĩrĩ we warĩma waru tondũ arĩa angĩ nĩ marĩma tondũ nĩ kwaura mbura mwakoranĩra inyuothe nĩ mwarĩma mwatwara thoko ya marigiti mwakoranĩra inyuothe kũu tondũ mũrehithanĩra hatirĩ ũreraga ũrĩa ũngĩ nĩ ngathiĩ koguo inyuĩ mwehithanĩra tondũ wĩna indo njega mũkaumanĩrĩra ũthiĩte tene biũ thaa 10 ũgakorwo ũcio ũngĩakinyire thaa 9:30 mwakorana inyuĩ kũu mũga surprise na broker nacio igatake advantage ikamenya nĩ moka yothe tũkũgũithia bei nao agũri rĩ nao magatake advantage mona ciĩ nyingĩ magetĩya makagũra raithi no matwara mĩkawa-inĩ yao rĩ marĩendia chips o ũrĩa mendagia ona gũtarĩ waro hatirĩ hĩndĩ marĩ gũithĩria arĩa chips thogora atĩ tondũ kũrĩa magũrire kĩ nĩ ũrĩmi ũtarĩ mĩbango nĩ kwaga strategy rĩu ithuĩ strategy itũ nĩ ĩho tondũ orĩrĩ tũnyitĩte thoko okorwo nĩ mĩkawa ĩrĩa ĩgũraga kuma kũrĩ ithuĩ kwĩ waru tũtwaraga UKC United Kenya Club matiũraga waru cia kũndũ kũngĩ tondũ maramenya waru ici tũciumĩte mũgũnda maramenya nĩ ũrĩkũ na nĩ irĩmĩtwo okorwo nĩ ndawa iria irahũthĩka rĩ irahũthĩka ndawa iria cina ũbarĩrĩri ti mũndũ o ũguo ũrarĩma nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrĩma nĩgetha athondeke baida o ũguo no ithuĩ twĩna farm ĩhetwo nginya certificate ĩrĩkũ rĩu ke ngũcokie harĩa ngwĩre atĩrĩrĩ ke ngũcokie ndĩrerwo kwĩna thimũ nĩ ciũkire ndũkĩreke twambe tuoe tondũ na cigĩũkire mbere hello Agaji good morning kũhana atĩa Rongai kũhana atĩa kwagĩrĩte sana na tũgakena nĩ ũndũ waku ũrenda kũria Wallace atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkathoke mũgeithie ndageithĩka mũno rĩu ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ Brodi gitũ gũra gũkũruta kũrĩa kũndũ ta Juja farm nĩ marĩmaga akorwo nĩ marĩmaga onekaga tu nĩ egũtwĩra ndagĩcokie tũtigũgĩthikĩrĩria nĩ ngatho mũno Jimmy ndũgĩtindie thayũ okĩgeithie yune arĩ kũrĩa Rodiani yune wa Rodiani nĩ ageithĩka thengiũ mũno ogĩtindie wega o nawe reke tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩoya thimũ ĩyo ĩngĩ hello wangethiĩ kijana msafiri nĩ wacoka ndacoka beno ndũrĩthaindere wa Wallace na nĩ ndĩrenda kũmũria na anyite kĩũria gĩkĩ wega nĩgetha twereanwe akorwo nĩ ũboro wa kũbĩa na mbeca ni ndĩbatwarire 200,000 niĩ ndĩkathiĩ kuona wĩra ũrĩa mararutagĩra ng'ombe thutha wa mwaka kana makandĩkagĩra thĩinĩ wa akaunti
tondå na ararä atä mo makabeanaga maciaro mwaka wa mbere mwaka wa kerä na mwaka wa gatatu marute wä ra nyå a mbeca wa ngeci na ikorwo no meke å guo rä ambe namba ya kä athimå rå cio tå cemanie kä oya hau nao nĩgetha twĩkĩre mbeca icu akaunti-inĩ theni rĩrĩ mũndũ anabeana mbeca rĩ gå kĩndũ mũndũ abe ũrĩa kuonania na abeanire mbia nĩguo thengio mũno wa ngeci thengio kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kijana Msafi nĩ wega ndikĩũĩ ka hena thimũ ĩngĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twambĩrĩrie na ũrĩa wa Rongai Jimmy Rongai kana mĩgũnda ya Juja Farm nĩ tũrĩmaga reke nyambe njuge ona ithuĩ twĩna mĩgũnda kũu no andũ aingĩ arĩa twĩnao kũu marenda gwaka mũgũnda ũcio wake agũrire Juja Farm ndiũĩ kana akĩgũrire gwitũ kana agũrĩte kũndũ kũngĩ ũrĩmi wothe handũ harĩa ngwendaga kwamba gũtheria rĩ twarĩkia ũhoro wa strategy ya kwendia ya marketing rĩ he strategy ya production ndũngĩhota gũ-produce quantity nini ndũngĩona thoko njega nĩguo nĩgetha wone thoko njega rĩ no nginya ũkorwo na quantity na quality quantity nĩ kuga indo nyingĩ itarathira quantity consistency na quality indo nyingĩ itaratinũka na quality ĩrĩa ĩrendekana atĩ wona wathiĩ wera Nakumatt kana supermarket ĩrĩa ĩngĩ yothe atĩ nĩ ndĩmũrehagĩra nyanya itikaga wanyita ũguo mũndũ wĩna broti ĩmwe rĩ ũcio rĩngĩ Juja Farm ithuĩ no tũremwo kũingĩria system itũ kũu tondũ tũtingĩhota gũ-produce ciĩ nyingĩ na no cost ya gũthiĩ kũu guothe nĩ gũkorwo rĩngĩ igũrũ mũno no we angĩenda kũrĩma egũka ithuĩ athiĩ kũrĩa Mwea nĩ ekuona greenhouse itũ kana o Karau nĩ tũbundithagia andũ bure tumwire no urime ũũ tumuhe mũndũ wa kũmwakĩra greenhouse athiĩ amwakĩre na arĩme ũrĩa ithuĩ tũkũmwĩra rĩ maciaro macio aruta quality ĩrĩa ithuĩ twendaga rĩ ithuĩ no ithuĩ tũrĩendagia tũrĩmwendagĩria tũkĩendia citũ tũkamwenderia nginya ciake as long as nĩ egũtuĩka member witũ na ũguo acokoria angĩtuona kũ nĩ athiĩ harĩa Kimathi Street Eagle House 6th floor nĩ egũkora ofici citũ hau na noguo information no ekũheo kana etware nginya Mwea harĩa mũgũnda-inĩ naho hena ofici nĩ egũkora mũgũnda wandĩkĩtwo e-farm ona ũrĩ o bara-inĩ wahĩtũka nguruba-inĩ ũtanakinya kĩmbĩmbĩ nĩ ũgũkora mũgũnda hau ũguo athiĩ ũrie kĩũria kĩu na oyonere greenhouse ya tucibangaga tumuhe agronomist witũ rĩ tumuhe mbeca nyingĩ mũno no nĩ athiaga gũcerera members bure kuri undu umwe muriithi oria na ni gukorwo no nyende mucokerie muriithi wa kuma Mwea oria atiriri kiuria kia mbere oria atiriri no nginya oke arime na inyu kana we egwiterera mbeca na oria ni ukumucokerera hari angimuna tondu ina bata muno wa gukorwo akimuona no nginya mundu oke arimage na inyu kana ona ndegũbatara kumenya nginya kuria mũrarĩma bata na mbeca he kĩrathi maita merĩ kĩa andũ kana investors aitũ onjoria aitũ kũrĩ arĩa mendaga kũruta wĩra na ithuĩ tondũ twendaga gũkũria tũkĩruta wĩra ũyũ rĩ twendaga gũkũria especially andũ anini arĩa moigaga atĩ gũtirĩ mawĩra atĩ no nginyagia tũthiĩ thĩ cia rũraya gwetha mawĩra kũrĩ ũguo Middle East ona andũ aitũ nĩ marathiĩ kũrĩ ũguo gũthĩnĩka magĩetha mawĩra kana atĩ gũkũ Nairobi tũgiginyanage gũkũ hĩndĩ twĩna mĩgũnda kũndũ kũrĩkũ mũndũ ũcio rĩ no ende gũka tũrute wĩra nake tũkũmuonera twĩkaga tũmwĩre greenhouse iyo erutĩre wĩra ũcio nĩ mũndũ namba 1 ona ngoro nĩ ekuona kũrĩa angĩthondekera greenhouse ya raithi gũkĩra macio 200 rĩ nĩ egũthiĩ ethondekere na nĩ tũkũmũteithia ithuĩ twĩ agronomist ũrutaga wĩra ũcio wa gũteithia member ndarĩhagia kĩndũ namba 2 nĩ mũndũ ũyũ nake tawe rĩu gwĩ kũrĩa ũrutaga wĩra kana ũrutaga mũrĩithi oria ũcio tũrenda tu arehe mbeca ciake tũkũmũhe contract nĩ kuga nĩ legal agreement ya kuga atĩ ĩno nĩ society ti kambuni ya mũndũ nĩ society ya kuga atĩ twĩna agreement na mũndũ ũyũ tũrĩmũrĩhaga ũna rĩu ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ tũmenye mĩbango itũ tũbange atĩ twĩna mũndũ wĩtagwo mũrĩithi ya invest ciringi ciake 200 na arĩonaga maciaro mahana ũna ũguo nĩguo twĩkaga nĩ contract rĩu mũndũ andĩkagĩrwo kana nĩ kĩ mwandĩkanagĩra nĩ contract yathi na kopi yake ithuĩ twĩna kopi itũ na wakiri he ĩrĩa ĩgĩtigagwo kwa wakiri nĩguo na hihi nĩkĩ kĩngĩ tũtamenyete kĩgiĩ ũrĩmi ũcio ũrĩmi ũyũ to nyanya theri tũrarĩma na to waru mũtheri tũrarĩma na to mboga tũrarĩma nĩ tũrarĩma nginya kĩndũ gĩgĩtagwo sunflower na sunflower nĩ kĩndũ tũngiuga atĩ rĩu nĩ ta gold nĩ gold mine tũrabumbũrire na ti gũbumbũra tondũ nĩ ũndũ tũrakuona andũ nĩ moĩ sunflower nĩ kuona maguta no ti andũ aingĩ mendaga gũthiĩ hau tondũ na sunflower nĩ ĩrĩ challenge ĩmwe kũgĩa na quantities njiganu cia kũruta maguta ma kũigana gũthiĩ thoko ithuĩ nĩ tũrateithĩkire mũno Ngai nĩ aratũteithirie tũramba tũrona cia mbere cia gũthĩa ithondeketwo wega mũno organic kuma Uganda na tũra import tani 35 kamũira tũgũkũria citũ tondũ twĩna mũgũnda ĩka 300 tũrakũria kũrĩa Malindi tũgĩkũria citũ rĩ nĩ tũrera andũ nao makũrie ciao tũrĩmagũragĩra ciringi 40
na turakamura maguta thaici turari nayo uguo maguta macio ni turendia ciringi 300 lita ĩmwe na nĩ megũkorwo nginya me supermarket ni maguta ma ifam maguta macio ni matheru ni organic ni cold pressed ni kuga ni virgin oil ni kuga matianangĩtwo na chemicals maguta macio ni ũrĩa mahihinywo na ũgĩũka hau Mwea ni ũkuona nginya macini tuonagia na tukamabundithia ni ũrĩa mauma mbegũ-inĩ ikahihinywo ikaigwo maguta magatherio na itambaya hatirĩ ũhoro wa chemicals kana kũribainwo maguta very much organic na rĩu thaici mũndũ aramona kũ nĩ mũndũ agetia tukakimurehera tondũ tũtirĩ tũranjia gũtwara supermarket-inĩ nĩ mũkwenda mwambĩrĩrie mũno twanjĩtie kũnengera members itũ arĩa tũreka atĩ kuma next week mũndũ angĩenda aneane na rĩu ithe ndũngĩgĩtũreheire nĩgetha tũkĩmone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngakũrehera na ũgoka na pan ya kũrugĩra matumbĩ nĩgetha wĩigue nĩgetha njigua ũrĩa matarĩ na chemical na harĩ ona ũhoro wa njũkĩ naguo njũkĩ nĩ tũrera andũ matige kũraga njũkĩ matige guciika ati ona ni kabamu wacio na njuki wone ni guguthumbura tuhurire thimu twite tukana mwato wa njuki ona cia thigoti-ini cinirwo ciathiĩte igoti-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwa gũthiĩ njũkĩ ikoragwo handũ hothe nĩ kwaga ciagĩte gwa gũthiĩ na njũkĩ ti thũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta njũkĩ tondũ ũngĩkorwo tarĩ wĩna mĩatũ 10 mwatũ ũmwe ũkoragwo na njũkĩ ngiri 80 kũngĩkorwo wĩna mĩatũ 10 nĩ kuga wĩna njũkĩ 800 kugo we okirite nginya mundu ina rũru rwa ng'ombe ta 1000 ona we na njũkĩ cigana njũkĩ icio irutaga wĩra mũthenya na ũtukũ igũthondekera ũkĩ na ititagia veterinary kana atĩkĩ itiona itindaga kũmenya maĩ maumaga kũ itirwaraga ciĩkaga atĩ igũtũra hau igũthondekagĩra kiugo kĩa mũico wa Algis kiugo kĩa mũico nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ no nginyagia twethe mĩbango na tabarĩra cia gũcoka thĩinĩ wa mĩgũnda kũroria muoroto witũ mũgũnda-inĩ nĩ kuga atĩ to nginyagia tũthiĩ kuo tĩri-inĩ no tu support program ira ciraruta wĩra wake wa ũrĩmi gũci support nĩ program teno itũ ya IFAM na nĩ twendaga members aingĩ mendete gũ promote ũhoro wa ũrĩmi tondũ irio icio tũrakũria rĩ tũrahe ciana citũ mawĩra rĩu twarĩkĩte andũ ta 50 twamahe mawĩra rĩ twacoka irio icio tũrakũria cirarĩo gũkũ bũrũri-inĩ witũ tũtarakinya gũtwara na nja rĩ twakorwo atĩ nĩ tũrahonia bũrũri witũ nĩ tũratheremia rũrĩrĩ na nĩ tũraheana mawĩra koguo reke andũ matũnyite mbaru moke ofici-inĩ itũ harĩa Eagle House 6th floor na nimekuona ofisi ya IFAM Housing Cooperative hau na nimegwĩteithĩka niguo mũtiko rũrenda twĩna rũrenda www.ifamhousing.co.ke na Facebook ona ũngĩenda account yakwa nĩgetha hihi kwaranĩria nĩ ũkũrora Wallace IFAM Mwaura nĩ ngatho Mwaura mũno Ngai wa muoyo kũrathime nĩ ũndũ wa gũka mũthiĩ na mbere na gũtũhe irio tutigakĩhũte